Keirwo nĩ thirikari rũna menya ndĩraiguire thirikari no hena handũ hamwe ndĩreyũria Ndegwa Bull tondũ wa rĩrĩ thirikari ndiĩ kana nĩ ĩrataũkanwo mũndũ wĩna mũtumia no tarĩ mũtiagire gwakĩrwo ũndũ ũmwe kana tondũ wa rĩrĩ ndĩraiguire thirikari nĩyo ĩrĩkuonagia harĩa ũrĩthiaga koguo nĩ kũmaanisha we Ndegwa Bull na mũtumia waku tũtue thirikari ndiĩ kana nĩramenya tũhikanĩtie kana tũhikanĩtie by the way ũkore mũtumia waku atũmwo Naikuru nyũmba yake nĩ kuo nyumba yake namba yake tondũ we nawe wĩ matu mũriganĩtie na mĩgũnda ya maono andũ au rĩ sabati serikali ijue kila mtu ako na kwa na kwake kila mtu ako na kwake tuko na kwao nini alijitagwo MC Gitoero ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme Kayuka mũingĩ na Kameme TV na ndĩrĩo mũrata wa maono gũkũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga kana atĩa. Yes, na tukenete muno by the way. Tutire na thina. Ona igoti rĩathiĩ na mbere kuongererwo. Reke mongerere nĩguo. Ona andũ matie na magoti tayo takĩrĩ. Ona rĩrĩa kwatire ongerere. We ndũrĩ na igoti. Ũyũ ũrahũra mbica ndarĩ na igoti. Na rĩu anake no mũkũhikania kũhana ũguo. We, hikanie ngwe. Era we no nginya ũhikanie tũteceke ithuothe. Ndĩu, thaa icio ndĩrakwe. Nũrĩa tarũ thaa icio anake twĩna advantage. Thaa icio ndũratinda ũgĩthumbũra kairĩtu tũkaga gũcerere. Gatirarega. Kara kimenya kairitu gaga gucera gwa Gitoero ge kuria sapa na karie breakfast no horo cio gakorwo wi mwega economy no iguru muthina mbere na kuigithia na maono na tumwendete muno ndona muthuri ugwitwo Sasam muthuri ni murata wakwa muno thengio muno no kwa maono gutire maundu maingi tuikare tuhana oro uguo thank you hore MC Gitoero ruhiru wega thank you ni kwenda kwa kindu we hera haha we tukire muthi kuhana taito asa ndi sawa ndi muri wega ni maono thank you uro kai wa moya burathime pigeni MC Gitoero makofi mazuri.